Kagema, thank you. Mudogo wetu engineer John Kifoi we Southern Sudan gakono rege na mudogo wetu Miri Mishoki, good morning. Munyire wa waya dego ko thegio muno na muge wa koramana wa Alkalao, I see you. Na mudogo wetu John Tesuzi boy na wewe uko kabisa ndani ya mtambo. Team Rekiratha on WhatsApp, I see all of you, thank you. Nigo korome mutabo ine wawere wa digital na mudo wetu Brayo mtetezi we huruma wa shifo tu hamwe na chief advisor na shirwa kubwa seeds na Miri Hector na inywe ni gatho cia mwanya muno makiria ni kwarahuka na hamwe na ithwe na gutigira ati ni mwanyitanira tukihariria gukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka ria Kayu Ka Ruriri nigitha tukorwo tugitereta maundu meri matatu cio teti no tongori thiini wa bururi uyu tutingihinyia tondu gwiciria miena yothe na ta miogomu kwi maundu twawo ni gukorwo tugirectify, but of course ntwakimenya uria kuragithie na mbere kiria kirakorwo githie na mbere kana maria marakiria thiini wa bururi uyu kuo ni tukumaririria maundu matiganite megie teti no tongoria. Mundu gwetwo governor wa Kericho muthenya wa ira ni arakirikirie honokio ni andu megwitwo senate na ndiyo kana hiciro cio rakihanyukirio nigetha tukigie na kanya ga gukorwo deputy president na agikihagekwo kuo na korwo agikigerio kana agikigirirwo kageri-ini gake nako ni mundu gwitwo ni andu megwitwo senate kana senators kugo ni tugukimenya mitaratara yo kuringana na ndumiriri yakirutwo last week ni juhoro cio ni gukorwo gikika muthenya wa rucio na muthenya wa Thursday maundu matacenjie tondu ni macenjagio ndika ni macenjetie no uguo niguo gwitarie gubatara gugiikara na maundu mangi matiganite thiini wa bururi uyu, maundu ma nani, maundu ma chief, maundu ma sha, maundu ma githomo, maundu ni maingi muno tungikiaririria na of course mau mothe megatagati-ini wa kindu kihiuhite muno gigugitwo uteti andu magigibanga magikihariria, but na maundu ni macenjetie muno makiria. Nie no gutemera na kugeria gukuririkania twina wira munene muno wa kuruta thiini wa bururi uyu wa guikara tukimenyithagia maundu, wa guikara tugikigagirira andu kabiru na ni I look forward one day muthenya uria bururi uyu taru mundu anyititwo na cira wa ungumania akagathikwo kioho tondu wa undu ucio, tondu reke ngwire cekeri iria andu aya mariaga it's a lot of money, but anyway wakwari ni gukorwo ngikiririria hi bururi ugakorwo giturutira wira o turia tugiukira gukingangana. Mundu gwetwo Maina Kihumo ari tayari na gakiona ageni ake makirikitie gwikinya na tugutanya no mugithi na mbe na guka nigetha tukorwo tugitereta ici. Ni ndithiete harayo mutheore wa keri ni turiaria ciigie besha, ni turiaria ciigie ihoto cia ciana hakinya ni kugaya indo iria ciagitigwo kana rights cia ciana koguo ri cihanda thaigire na ndagika iguru ri tutikinyitanire no kwa ihinda riri kura mana wa Facebook no urumirire ndereti no twandikire kugerera 21182 nigetha tukorwo tugikinyitanire turi hamwe. Ikereka ni ria Kayu Ka Ruriri nengerie mundu gwitwo ngitanga kia Muranga mwaro uyu agitutirithie tugithie na mbere ndukae kunyegerera mutambo. Oya gatho cia mwanya thengio muno makiria haria huthira twamukira ukiri rucini rungi rwega rucini rwa kirathimo kwina kaheho kidogo kuna kabaridi kidogo umuthiri tiarite toria rirarite ira na uguo muthenya no mwega uyu tondu gukurigana uria kuyukia na uria ukorwo ugikiwamukira. Oya na ni gatho muno makiria ni tondu wawe uthite na mbere na gugicagura ceceni ya Kameme TV. Na zora kinyere kwaria tone ngwiraga twarie mere matatu no ega nguririkanire na thendi becire gukorwo ikunengereria kahinda gatari coho tukiinikiriria ikerekariria tha igiri na ni njira huthu muno makiria ni kuhitukira star 317 hash star 317 hash ugwikira katakata ga ciringi 70 na ngiri emwe ugucagura box emwe hari icio ithano atari ndutanganje ni kwihotanira kimajika ki ngiri 500 o box ina kindu na wahota gukorwo kihotanira ni star 317 hash kira katakata ga ciringi 70 na ngiri emwe tukinikiri thariri twokana nigetha tukorwo tugicira maundu meri matatu na turakorwo tukiurania ndona irarura ni mathaa mararurwo ilero ni race against time yeah. Tomorrow is the day na kuma rucio niro tugakorwo twikimenya maundu ma guikara atia kuria bunge ya Senate
na icio no cio tukurunga no muno makiria tumurike aya nao gwatuika nio magireire muno gukorwo magikeiyukia giturwa giki kingi gitigwo utheri na dalili ironania ati thirikari ni ihotorete na ikehariria wega gutigirira ati ndereti ya kwagura deputy president ni yathie na mbere nayo o uria kwahoteka mituki na mugeni wakwa umuthi Segema Juice ni tugukorwo tugitirithania nake thiini wa ikereka riri na nigetha tukorwo tugikiurania maundu ma giikarite atia tukorwo tukigario na ndeto ino na turanie ciuria igire ithatu tukimrika uhoro possibilities na niki kirathie na mbere o ni ndagitanya muheshimiwa Karanja ni ukorwo agikinya ndagika maybe takire kuraihu na nigetha tukorwo tugikenyitanira guteterithia ndereti ino tukire amwe tuga mundu mwathia gutuka haria huthira twamukira ukiri twaririe gutukira Facebook Kameme TV Kenya kora kwa Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo reke tukiaranie kwenda ati gugitwe cira tuigane noru tutina kwiroga kinore kahiu ni tondu tukwiraga ndugere kagote gutemwo kane konio kahiu te guthinjo uguo no korwo tuigane anora nigetha tumiririe tukaria ndithemba. Karibu sana. Thank you Mr. Maina. Oya na agikunegereria mwaro uyu kuhethera kamera 3 ukijie mwirori tukimenya utari atia. Kamera 3 ni reko. Oya ire mbere yaku haria. Thank you muno Maina. Ngai ni akoretwo mwega kuma ira twirigaine. Ngoretwo mwena wa Naikuru. Mwena wa Naikuru ni turageragia muno he kamwana turacangira mbia. Okay. Ka University wa Murang'a. Getha ndia fothia. Okay. Ono kyo athiri akigwa kirathi. Ngiarwa manigi akigwa atwaro thibitari meka ma test ngo macokire kuona mwana kyocio ena renal failure stage 4 na maisha make mehatikaine areka maths physics ibo muone aragitikire tukumuhe kidney yake kula mwena wa Elbagon ndo gitura farm turageria gucanga na turathi Naikuru ikino kweria kuona governor tuneka no twore 2.5 million mamu wao toni agitikirite kumune higo athi akirutwo higo mamu wao icio ni tha cia muciari niguo mwaga mbia muciari akagowe ni ekuiga maisha make thi ndo wa mwana wake tuoneka tukionokia maisha make na kuo governor senator kihikanyora ku na senator ayo Naikuru amenye turageria kuonokia maisha ma mwana ucio twina chairman wa PCA Mikeu etagwo Mr. Shege Watene kuria mwena wa Elbagon no turakirora ngira bururi kuria ciaca ithiete aitu nikahurwo mateke na gaigirirwo kona kwerwo bururi wothe ukai tukombirire andu a Mount Kenya rehei macoya gaka tukamudie ki tukamudie mwaki nikarahitirie muno nikuwa kaumite kirima kabagata ngiaugire gakiri atia uguo kanari kauge kaumite kirima no kuga uguo niguo thina munene kuga uguo na toa wanjirite ithuira mwaniririe Maina ndi haha ri ni uwi ria ndanoka hato twara kona haha utiri hindi ndana korwo mwena wa thirikari ya Ruto either Gachagua kana nenda kuroga na Gachagua ti mwega tondu ucio ni horo wa ma no Maina mundu wothe witagwo Mugikuyu mundu wothe wafuatire debate ya parliament agere na hakiri cia kenjega nginya aicung'o ucio magere na hakiri cia njega ni mangia kinyire kindu thaa 7 thaa 8 thaa 9 Gachagua tanaingira ni mangia differentiate ati haha riu Gachagua atengeranio ki Gachagua atengeranio nake ni kirima yekiru ni kirima yeka atia yatengeranio nake actually thini wa discussion iyo yothe ndonaga tari kirima kiambitwo muti iguru kana handu karima iguru omwaria after the other ndaigwa akiuga murima gakiuria niki kiuru na kirima tigate murima ndrenda urorega clip to ha tukakwaria horo wa ma horo ungitwarwo handu uge ici video ndenda Maina urorega clip karirio ni Kajwang akeriria wa Mucoba Kajwang enduaro araka kiria kimwira nyinyi hata kupronounce jina Raila unasemaga Raila you pronounce my name well you community this community munafikiria Kenya ni you will know that this country belongs to everybody geri watriri this community na Gachagua yaigirira ko kari community on trial community is it Mount Kenya that was on trial we ukamundo etagwa fara wa Northeastern akiuga even the protection of the president yothe ngiendekana nimekumuhe against this community iriguo Jesu mwathani
kai mwahitiria kai twahitiria this was an individual impeachment na mau gatikirima riu ningi kirima giokira ha no the whole debate igitonyo hawa watu wanafikiriaga Kenya ni yao watajua Kenya ni ya kila mtu ira ngai mwathani kare kogo turi twanekirwo kai twambirwo kai watiganirie roriri tondu hatiga chagua maina niĩ nĩ ndanoka ati wathugire nginya mutu go pronounce ritwa Raila tugaga ndakura orega clip kau gaka njwa Raila ucio nĩ gacagũrerwo ati pronounce my name well gathonia rirwo pronounce my name well it's Kajwang not Kajwang this community cannot even pronounce the word Raila it pronounced Raila you will know that Kenya does not belong to this community reke ngwire nie kone ndari how I don't care about how we pronounce it ndakwira hau niho kro abunge Mount Kenya me hakiri icungo wa muratha Faith Gitau akururia hau niho mungiacokirie meciria thutha ukire we wa muratha kana we kururia kana we icungwa urie andu agikuyu tha ici mangiro ma pronounce Raila mekuga atia kugu hatigasha tigacagua ona gacagua ndagituga Raila ona tuamucomborerwo ndeithwe ni kirima kia muriku gira mwathani riu ngai andeithie tugerie kuruira ruriri ona tungitigwa turi andu eri tucokererie ruriri mama rutikathire atiriri mundu gitwo Chege tukamrika maundu macio mothe marathire na mbere kuri thini wa bunge ya bururi thini wa kiumia giki thini Senate kuma muthenya wa rucio ni ratanywo gukorwo kiarira ndereti ino urona tauga korwo ni rona utiganuro wothe ukorwo githie na mbere aca uhoro wa Gachagua no ngai aiguire tha igoti-ini tondu igoti-ini makoragwo na duty he kindu gitagwo judicial review judicial review means that the executive na legislature ni matuaga mawatho no watho uria matua ri ni gucokaga judiciary igathi ika-interpret according to the law that ni maugo na ni moingata uyu no watho ri wikite atia ugite atia no uhoro wa Gachagua usevwo ni Senate hatire in fact iyo mureo nigate Senate ni very mature iyo ni kira gitagwo kwiyugithia are you together Gachagua ni agathomerwo the 10 counts the 11 counts agathomerwo no hire aigeirwo ati kamunina ya ciaho ihinge ciothe tondu hatire ona ya ciaho hatire tondu ni aramathomera kamera ino Kenya kwanza manifesto na ni yandikitwo these are the shares mahitia makwa makiriha kuga ati thirikari no biro na kindu gitagwo share I'm just a truthful case mahitia macio mothe tondu mari mamaheni hatire hitia kamunita no aigeirwo rire ya shares na ni ukona tondu ni no me ni wakiri nuthu ni jaragia nao tukirio nao kuria iyo ni mekete atia ngina hatire handu angithi I'm telling you that because that is a fact no judiciary marute wira ona kihoto masevu Gachagua no ti Gachagua marasave community digwa uga ni rito mutira ta ku pronounce reke to twanira muheshimiwa na nigetha tumenye nyekuru nake niki matukiria ndaiguire muraregire ndumiriri ya munene ndatugethi na mbere no gaguririkaniro na bina kanya ga gukorwo gicangira ndereti ino turarira na niko hitukira njira huthu muno makiria ni kule kwa Facebook Kameme TV Kenya kule kwa X Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook kwa maina kiumo tugaga mutu omwe ndure watura ng'undu kana mugogo mukihingiriria irioko eri ni yaga kuri omwe kimwe gitire kioraganda na tukiriro hau guririkania ndi na mbia thendi mbecha bari ciringi cinge kinyo nginya 500 njira ri huthu muno makiria na ya star 317 hash ekira gatagate ga ciringi 70 na ngiri emwe awacagure box emwe tondu ndi na ithano yi na waya kwihotanira kimanjika kia mbecha njega mbeca mata ciringi gukinya ngiri 500 kwitukira star 317 hash kira gatagate ga ciringi 70 na ngiri emwe na nigetha wihotanire mbeca o box iri na mbeca oya hota kwihotanira wa gatwe ndirana twario horo wengie maria maragitanywo muthenya ni wa rucio na ndiraigwo na ndiragweta gitole twaria kwa hau uguo possible kiria no riu re ketho muheshimiwa kwero atia ngidie na uru wachererwo hani achererwo hani tondu nayo ri
Ndiagä mundu aracererwo ya wejire ti ndurakinya ndurakinya yes no gutige na uru maguta matirake wira riu andu no makuhũthĩra ngari ngwire in politics what you see is not what it means. What do you kiria ona kiria we wona tikio perception itio etagwo smoke screen tutirakunyita ithuĩ ndio kunyita urenda kuga handu twahingwo maitho kidogo riu uguo ndakwira ri eteki uguo tambugithie mururi nigetha tuingire ni amaretwa njitagwo Karanja wa Mbui wa Mariamu mwana wa Singomatha ni DMCA wa Naivasha East na roho no ni ngiri secretary general wa MCA no ri ntwiriga haha ria maundu makirita rituhite thiini wa uhoro wa devolution koguo ni ndindugamirire MCAs na gitaru giakwa gitikire kuria Naivasha East na ndamageithia muno andu a Naivasha na Naikuru in general Naikuru ni muraregire na ndumire muraregire kuigwa ndumiriri ya munene reke kwire bona kiumo mundu uri utathia ground wikaraga Nairobi no ndangihota gukwira kiria ki ground ground uri hana ni kwiragwo atiriri ukitha ibuku ndagukira na rio na ni gukuonia riri ndie kana ni uri wario na ritagwo the art of war kana ni wara ndikitwo ni Sanzu riuga atia riri ibuku riri ungithoma wega ni rigukwira atiriri uri management of politics thiini wa thi yothe thi wa thi na iraga kuringana na uria jeshi irwaga ati military ati ungikenda kumenya kana no uhotane haro wambe wimenye ucoke umenye ucio ngi ucoke umenye kuri urarwira na majira mari urarwa namo riu ri uria gwikite ri andu aingi aria me mbunge matiwi ground hana atia na ndakwira this is the start to the end ya politicians aingi thiini wa gitaru kia Mount Kenya that one no doubt about it tondu kiria gwikite ri ni ati andu maroereire maundu matari maramenya exactly what they are dealing with na tondu gwiciria wanathoma ni uthomete the art of betrayal the art of betrayal ngirora andu aria in siasa ri betrayal it is also a game plan the chess ya gutindika uria tutindikaga ndama na uguo niguo kwahana thiini wa gitaru giaki thiini wa gitaru gia gatagati riu koguo uria twagirirwo ni gwika ri andu mambe maikie gataru uguo maikie dia kamuti marore atiriri uria mararia ri niguo andu marenda kuigua riu andu mararia uria o marenda na uria mareciria matekumenya uria gitaru gia gatagati kireka atia kiraiga number 2 ndakorera mwecimiwa akiaria haha ungirora na nie nyendaga kuringithania maundu kuringana uria mari na kuringana uria mari tondu gutiri undu mugeni all these are the same kiria gwikaga ri ni gucenjia majira mekaga atia ungirora riria hindi ya KANU hindi ria Raila atonyire thiini wa KANU atonya uguo aibuthurire akamutho na akibuthura Saitoti andu aria maturaga mari hakuhi muno na Moi aria mamwiraga uria kuhana magika atia magierio riu ungirora uria kuhana thaici no uria kwahanite hindi ya KANU noguo kuhana then no nginya ucoke umenye atiriri nigetha tuhote kuthathaura maundu maria mahana the art of politics no ucoke urore the players of politics andu aria marahura politics ri one of the key players in politics ni Raila Odinga na family yao right from hindi ya Kenyatta na nginyagia riu number 2 aria marahura politics ni Kenya ni family ya Kenyatta na andu ao number 3 ni family ya Mudavadi wa tene na idino yao so what is happening ni kugeria ku balance the two wageria ku balance ukona hali ikuhana atia number 1 maundu maya ndaigua turaria urore marajanirie na cabinet during the selection of the cabinet gikuyu kirathurirwo mundu ungimucaria thiini wa encyclopedia umwage meaning urathurirwo mundu utari na wafuasi you see to be a leader you must have followers Jesu ne mari mutongoria wa andu to ni ari na arumiriri
Ungirora Mohamed ni ari arumiriri nginya hindi ya Mahata Magathi ni mari arumiriri ungirora riu ndagikeno urore siasa iria irahurwo you will not see ungirora ndai ndagikeno ri ira ndironire Opiyo Wandayi akiaria Opiyo Wandayi araria tondu niwe mouthpiece ya Raila uria riu utangiaria ndiekana wanyita Joho ni araria wana yuge koyo inere tori cabinet no wonete wakiaria so the first thing ithuĩ nĩ tũratuĩkire silence through the cabinet therefore ndũngĩaria wĩ cabinet ini rĩu koguo what is happening currently na ngũcira nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ mau rĩrĩa tũrarora nyamũ ũhoro wa Gachagua is that Kĩrĩma already nĩ flattened tabonitire guo nĩ tondũ ndaiguire he mũtongoria ndaiguire uga ũndũ mũgarũ na ũguo woiga tondu murugutwo Chegema Juice ngithikiriria majority leader ndaiguire uga the mountain is intact aruge Kĩrĩma ni kinyitanu wega muno na ni kĩrũmu kana ni kĩhandĩte wega na andũ acio mũnyo ndiukawe urari hano murati guciguza murima aruga gutire Kĩrĩma kĩhutĩtio na gutire Kĩrĩma kĩenyenyete Kĩrĩma ni very intact na ugo Kĩrĩma radili na kio ni individual uri okoretwo ari na tribalism o corruption na maundu ta macio Maina ndakuria atiriri mbunge makiaria ri Kajwang oka kwaria ri augire this community that cannot pronounce the word Raila they say Raila Gachagua werago the Bible is timeless tutithoma Biblia Maina tugathi matuini to tuikana nginya gwiki no ikoragwo timeless that maundu mareme Biblia tha ici they are applicable up to now Maina he muthamaki wa Israeli wetagwo Barak ugithoma Numbers 20:22 ndiagirwo muno ni ruriri rwakuraga na ihenya muno andu mari aingi bururi-ini ucio na andu acio gutire kundu matare bururi wo mari Western mari Ramu mari Turkana mari Githumo muico gutire kundu matari ati andu acio mahurunjukite bururi wo na andu acio ni macokaga maundu mao magathi na mbere mundu ucio akinya handu agietha munabii wetagwo Bara akimwira he drona bururi wothe hathiri handu mata na ni marakura na ihenya muno no nyende uthio numere andu ariku Bara mwathi acoka erire Barak andu aya ndungihota kumaruma no merumire wenyewe are you together andu a Kĩrĩma kia Mount Kenya managerio kurumo moyo kire 24 years moi ajania na andu a Kĩrĩma aciragia ni andu a Kĩrĩma arahura tondu moi aja 8 from 80 moi ajanirie kuhura na andu a Kĩrĩma 1990 bururi ugithira niguo amenyire kumbe Kĩrĩma ndarahura ni bururi mugi tondu andu othe me bururi me bururi wothe no ni haokire mundu aramenya kumbe andu aya kwiruma kwao no merumire wenyewe no merume ni undu wa gukoroka are you together tondu maundu macio mothe raigua Kimani akiaria hatire kindu kiratuma irama drive no gukoroka tha icio ngithiuria andu acio mundu arugamie kihoto kimwe tu kiria giatumaga icungwa mathie nginya icaweri kuruma magina umere umuthi ndenda mundu gamire kihoto giki kimwe muje to ni mwathia nginya icaweri kuruma magina nikimwamuragia mekwira hatire are we together no riu ni makinya handu ndaheanaga story ira handu ndera andu atiriri haha hari andu eri mari to the shore of the ocean ukiingira iria hari na Uhuru na Ruto as a pair methamaki makiingira deep into the ocean of power no maikaranga ri Uhuru akiumira ahubite muno akira andu aitu mundu turaingire nake guku ri ti thamaki ni arajitira mundu uyu ri ni nguo irare thamaki ingi ciothe kanina ni krokoda irare thamaki kanina andu makiuga cia matongoria ni Gachagua akiuga aca uyu mundu aingira kuria thiri he njohi aranyui ngaigua gicagia Uhuru agitwa muriu he njohi aranyui na kuu thi aranjia kwaga kuona wega tondu Ruto ni turona ha ni thamaki no anyita one na fins cia kugura mai u ni thamaki no tondu ni ndi muhonoki Gachagua rauga ndi muhonoki ni ndinyuaga kuo ni ndigicanganyikirwo ni maundu na mutumia wakwa ni muhonoki are we together koguo ni mukunjihoka na akira Ruto hatutandikiana chochote wewe ni muamini man to man wewe ni muaminifu huyu ni venye alikuwa mlevi aingira na thia akianjia kuona maundu matari me miaka iri
Gachagua ni arenda maiguru atari kuguru na kama yitikite yothe agenda itonda ithiai ni kana aroga mutindu kuguru ndari na aroga mwa gondutanie ngura thakame ngwe kura ithiguthie mathira akindike na icungwa rawa iguru na uri akauga aca kuria iria-ini ri nduthia kuga wewe tilapia nduthia kuga tribe yaku we ri maundu macio mathe maragubuata ri niwe ureikirire to ni shakira kurire tondu rutu akiri ure turakimuona akiri na fine akiri thamaki iri ngitawe nikio uroka gutwira. What I'm trying to say is this: Uhuru mauga murebinya ingira ni auma ihenya ahumite akio ngai ano ngai wa nduta muhonoki ni ingira ni auma tari maguru ni guthira arathi ni aya andu aitu andu aitu reke ituherere Uhuru ugandike niki andu aitu matarona niki hihi gia kwirwo maina ongiarorire parliament. You look at the parliament nako he mundu wa Mount Kenya atarorire parliament the war that clip umbicokere akoro icungwa we ndwarorire parliament tondu ringi wahota gukorwo kuu thiini na meciria maku ma ndu akimenya ni atakirire the war clip yo ujire fara mari mu akiaria ujire Kajwang akira Mushomba ati this community that pronounce the word Raila instead of Raila we will show you that this Kenya is not yours uwarwaraka ujire kana he handu bunge yothe muki debate how tanio Gachagua kana ndore ingi cio ciaria about that community andu aitu mukagia na ugi utikana tahu about mulima ndigwire ukiaria muno horo igie karugano gaka ka Uhuru na Ruto ndaigire atiriri ira ni ndikonete gagithie muno ugika political analysis andu aingi ndugikite nyamu icio ni ndaigire atiriri riria Uhuru marehaneire thina muno no mwecimu watigira bwana majuice riria Rutori ni muhonoki na ni wa kanitha na kanitha ni yatunengerira ni ngoretwo nginegena muno because and ni aria matunengerire mekiraga makobia na makanyita mikwenju minene muno ya dini they are not talking makirete o uguo riu ni ndiraiga atiriri andu aria twina uri ni product of the church na kuguo church ni kaga moral standing ni maciaro ma kanitha kuguo ende kanitha kera andu atiriri ithuĩ turona muturorie njira ino yage tondu kanitha wona yaga go intervene gutiri mundu gathikiriria kanitha forever it can be the start of the end of the church na niko kwirete uguo ngianjia niko guthie ndaigire atiriri murebi ndaigatire mu Kristo no mu Kristo ni igata mu Kristo uri yogi ungirora no ne atiri na inde wa Kristo ayari ukona atiriri president ahikitie mundu wa kanitha intercessor Gachagua ari akahikia pastor angikorwo andu ayeri pastor ndarahoera muthuri weri na intercessor ndara intercede on behalf of the husband na ni mekirwo haha there is a big problem in Kenya na ni ngaiga atiriri iguru kanitha ni ritwira horo wa iguru tumiurie kana ni ria hungu tondu riria turona atiri ria mwathani tondu ihoya ria mwathani riugite atiriri ogewa yu aria mwathani the simple prayer ona andu matamenyete horo wa Christianity Jesu abire kurutana ki ihoya ria mwathani because it was the foundation of Christianity ate tuohereni ojo tuohere mehia maito otarithio tuhagira aria na ndugato tware ki no wiki atia utuhonokagie uru bas uru ni uriku riu ungirora simple ihoya ria mwathani andu ni maremetwo gubuata the simple moral standing of Christianity ati ujohere nie jambe guohere nigetha ngeka atia ngoherwo koguo Christianity ina ki ina thina number 2 rero igwire ngiuga ri nie ndarora maundu maya ri ngukwirite horo wa bitireo ungirora ibuga riria andikire ibuga mu 1976 hĩndĩ andikaga horo wa country etagwo Kabila eciritie no mutu wayo ati tondu atongoria ria mokire uria mendagwo meke tiguo mekire atia andu maibire makĩingata mukoroni na hinya muno no rĩrĩa wa kũingata mukoroni ri uria meciragia megwĩka ri tiguo andu aria mekire atia mekire ukiona kwanjia kũgĩa na mĩgomo ya university student gũgĩka ate andu magĩthire nginya makĩũraganaga ungicoka urore mundu witagwo Shakespeare tondu niona kiria ngwendaga turoreri twagirirwo ni kurora the Shakespearean theories na maandiko ma Shakespeare in terms of betrayal na uria kuri ungirora Julius Caesar
Julius Caesar ndoragirwo nĩ thũ. Julius Caesar athecwo nĩ thũ rĩ agũire mwena ũrĩa wĩ mũrata wake. Handũ wa mũrata wake amwĩka atĩ amũrire Kayũ wa mũragi. It was the highest height of betrayal. Ũngĩra mũndũ wetagwo nake Ũthero. Ũthero nake mũndũ athiri akĩhenia Ũthero akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ wamenya mũtumia waku wĩtagwo Desmond mũrataguo rĩ nĩ gĩtharia. Andũ horie mũka eke atĩrĩ arũmĩrĩire in actual sense arũmĩrĩra mũratari akĩũraga mwendwa wake. Ũguo nĩguo kũhana ini Kenya. Andũ hĩndĩ ya Uhuru andũ marĩ ndũgũ mũno mekĩraga shati hanaine mekaga atĩ kĩmwe. Then what happened igĩthũkana. No niĩ ndarora piu mũina rĩ tondũ rĩu hau nĩho twerekeire rĩ. Niĩ ndĩrona hena revenge. Revenge yake. Revenge. There is a political revenge that is going on. Na rĩngĩ andũ matikwerewa no nĩ megũcoka maere. Ndũgĩtwĩre twerewe mũnene. Number 1. Ũngĩarorire 2000 1992 kuma 1992 rĩ President Ruto by that time matũraga na Jirongo nĩgetha mahonokie Moi. Nĩgetha Moi ndakahagũrwo nĩ siasa ĩrĩa yarĩ ya multi-party. They did that na matierewanire tondũ rĩu current rĩ Jirongo rĩ ndatũraga gĩ siasa tondũ nayo siasa rĩ ĩno rĩu tũrĩ nĩ political interest nĩ interest. You put interest are permanent. Na ũgĩthondeka gĩtama kĩrĩa ũrathondeka you must make sure that your interest are permanent. Ũrĩa rĩu andũ aya matareka andũ aitũ matirarora interest ciao whether they are permanent or not. Wacoka waima hau rĩ tũtiaima rĩu hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ya Ruto marũgamanire na Uhuru nĩgetha macindwo nĩ Kibaki rĩ waririkana hĩndĩ ĩyo marĩka atĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ andũ arĩa angĩ nĩ maingatĩtwo a Saitoti yao. Koguo rĩ President Ruto na Uhuru rĩ nĩo mangĩoire the helm of this country by then. Then that one did not happen tondũ nake Raila rĩ nĩ athũkirie gĩtama. Tuoka hĩndĩ ĩno Uhuru nake Kibaki oka rĩ nake ndagĩathana athana nĩ ũndũ wa tosha acoka agarũrũkwo. Tuoka harĩa twathinĩkirio 2008 twacoka ningĩ twaima hau rĩu tuoka nĩgetha tũke 2013 na new constitution ndiĩ kana twĩ hamwe. Ũngĩrora hau hothe rĩ kũrĩa Raila atũrĩte rĩ there is issue ya political revenge. Na political revenge iroka atĩrĩrĩ no njagĩrĩirwo nĩ kũrĩhĩria nĩ kwĩrĩhĩria. Wacoka warora President I'm sorry to say is also there is an aspect of revenge. Tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ Uhuru rĩ nĩ amũbitireire na nĩkĩo ngũgĩrĩire ũhoro wa bitireire. Tondũ gĩthurano rĩ gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka nĩ gĩacindwo kwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na gĩcanjama. Mwoka nĩgetha maconyane na Raila na kũgĩe Pentagon rĩ nĩgetha Pentagon ĩno ĩmaokoe kuma kũrĩ nĩwaririkana rĩu rũgano rũu magĩcindwo nĩ Kibaki. Rĩu ndagĩkeno rĩrĩa marokire nĩ ũndũ wa fate brought Uhuru and Ruto together. No na yacoka yoka ndĩneka atĩ rĩu Gĩkũyũ kĩarega kwĩrora Gĩkũyũ nĩ gũthira kĩrathira. Gĩkũyũ na kĩanjirie na rĩrĩ you first of all eliminate andũ arĩa mena say thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Aya nĩtĩrũgwo nĩgetha mũndũ gũtũma Juice ndiũ mwanĩro waku ũhana atĩa tondũ ndĩrigwo Mheshimiwa Taroiga nĩtagũkoretwo kũrĩ na Mũgĩkũyũ nĩ akoretwo ehithĩirwo atũhe ngerekano ya mũndũ gũtũra Raila Odinga na William Ruto. Koguo nĩ hĩndĩ nĩ payback time. Maina ũgĩthoma watho rĩ he kĩndũ gĩtagwo Mansrea rĩ ĩtagwo the guilt mind. Wanyina Maina ũmũthĩ ũngĩtheca na kahiũ haha tũkĩaria wathiĩ igoti-inĩ nĩguo igoti rĩmenye kana you are guilty kana we innocent rĩamba kũrora thimũ ciaku mũraragia nao kana he ũndũ wabangĩte mbere atĩ harĩa mũgakorana na majuice nĩ ũkamũtheca nĩ ũkamũtheca kahiũ nĩguo coke roe mento kana nĩ kĩndũ kĩrakũnyitithio rĩmwe ũreka atĩa ũramũtheca. Mangĩkora atĩ nĩ ũrabangĩte you are guilty. Wanyita no mangĩkora nĩ kĩndũ kĩrakũnyitire ona ũratheca na ndĩrakua ĩyo nĩ matwaraga gĩta manslaughter. No ko he ũndũ ũrabanga na he ũndũ wanjĩrĩte Maina we tũngĩgakora majuice tũngĩgakorana we no ngakũnina ũtwaragwo mada. Are we together? No gatwarwo ũkwĩre njera. Maina ndauga ũguo nĩ ũndũ wa tũclip tũrathiĩ online hatirĩ mũndũ ũngĩre tondũ nĩ marĩ twaririo. Mũthamaki ũrĩa wĩho wĩtagwo Ruto rĩ ananyita microphone athanatuĩka mũthamaki akauga inyuĩ mũtirĩ na thĩna na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ta ithuĩ no nĩ haikaraga handũ gatafautisha maũndũ ũkamba kuoya ũthamaki
tondu thamaki ucio ni ugaguteithia kunina maundu mariku ndarikirie ni twenda kumenya ni maundu mariku president auya atiriri ndiugaga uguo mweciragia maundu maya ndauga andu thamaki ni maya nama na maya muthamaki juzi ndakwirehe rugano rwa bara akauga gutingikorwo ati he ruriri rumwe rurathii na mbere rugatiga maya mangi thutha ruriri rurathii na mbere ri ruriri ri rugatiga nduriri ici ingi thutha ri ni tukwenda twirwo oke auge ta president ni ruriri ruri ku on the president ati rurathii na mbere rugatiga maya mangi ki maya mangi thutha niguo nithu tugitaukirwo tutige gwicira maundu maingi maina maundu maingi wonete magithie makigutha ihiga nginya maya turatwarite igoti-ini ta ndarari umwe wao ma kindu gitagwo band 1 band 2 band 3 mama atumire nginya Martha Koome chief justice auge we nginya thiku ici nderoragira TV ni maundu maya mathi na mbere mathiite makihitagwo tururiri ruru rumwe rwitagwo rwa mugiko tondu band 1 irathi atiri na band 1 na band 2 na band 3 I told you I was a student in university band 1 yugete atiri na band 1 na band 4 mwana wa Kiambu agihiria roni rwa help na mwana wa Turukana mwana wa Kiambu ikaraga cie kundu gwi thina aihurie roni no ni andika haumite Kiambu na mwana wa Turukana ithe ng'ombe igana riri aihurie roni rwa help mwana wa Turukana ni kuheo ki roni mwana wa Kiambu thina cokora matare nginya kaburi mangi matare gaburi atari nginya aciari tondu aritwa riu Kiambu ndangiheo ki roni na nikiona twarwa na band 1 tondu he haria iratwaririrwo maina ndari haha na no ni ndira support gawe ona ngeca gudi ndamu support no ru nitukirutwa njira ithu gutafautisha maundu ri ndari haha ngikuria urore bururi mugima kana gwi kundu andu mauga mbu ni magoti niguo tumenye ruriri ruru rahitwo rumwe ri ni ruriku rugithia na mbere unjire ha around Mount Kenya ni Kiambu Thika ku andu mahititwo ni magoti ka mukunji na kunaku kuria kungi andu makirite nginya woria mara support thirikari ino piu o hatire handu raigwa marokira no wathi kuria KRA kuma na bemo nginya namba igana rimwe njoroge kamau makaburi wanyita nikio rona maundu ma mothe arageria gutengerania namo arahita mundu umwe na no ndakwira atiriri andu hota kumaruma aria marageria guturumithia ni aicungwa ni gukoroka kwao moi ndakwira atana taukirwo maundu maya mendereaga ri eciritie ruriri runo eke atia no arunine kambuni ciothe ciari cia Gikuyu 80s ciothe igithira okire kugutuka Kenya agena kindu gitagwo inflation 1992 ati andu anio makoragwo mebururi tondu mekira ha kuko hatire handu makome mahingeirwo ati no uthie umahuriririe eke atia umanine maina reke ngurie na niguo ndu itu mataukirwo ni turai na Gen Z movement ri ni waigure na matumaku MP wa Mount Kenya mundu ni maisha makwa angikura ndecitie ni agakinya handu nginya akorwo president etagwo Kiunjuri ayuka kuga ati anake ngiri 20 aria othe magomaga maumite Mount Kenya na ni gutumwo ni undu agatendaga thitima are you together Gen Z ni mauga cabinet inuke ni very corrupt mauga Murkomen inuke mauga Chirichiri inuke mauga Moheskuri inuke mauga Mithika inuke wanyita Chirichiri ni acoka na heo docket ya transport Murkomen ni acoka na heo docket yake ya sport kuria ri ye mucie Mithika ri thiu kari emira ni uranyita riu ngiye ndakwira atiriri mheshimiwa akiuga twi handu haceke Gikuyu tondu no mbere turathi tukwenda turugame tuhure mark time imwe tuthutha niguo tuone horo tuone horo wega aya thank kamuhesh na tobe twarira mwiroreri nigetha ngunegererie mwaro na no nyende ukorwo kinjari igururigie maundu maya maragithie na mbere kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwags at Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo urona atia we mwiroreri ndeto eno uramiona atia na tukirirwo hau na nguririkani na mbeca the ciringi Kenya 500 njira ari humo muno makiria star 317 hash kira katakataka ciringi 17 na ngiri emwe agura box emwe tondu na box ithano waya kwihotanira kimatika kia ngiri 500 ni star 317 hash kira katakataka ciringi 17 na ngiri emwe agura box emwe hali ithano na nigetha ukorwo kihotanira kimanjika kigikinya nginya ngiri 500 o box ina mbeca gukubatarania na kiria we ugucagura kana box iria ugucagura Mwesime ukiogera uguo urenda kugari uhoro igie no ugutuika ri
kuragituika no kirima mu gucokerio gite kiu na andu baria marendokithio ri ni magwetangitwo ni njona ni maiguagite kamwira njoke hau ri ukienda guthie nyumba ya ngorofa ri ndungiruga basement na no githie basement ri no nginya ugere stair iguru so wa mbere ri ngwendaga turore the Raila factor na siasa cia Kenya na ni ndakwira the Raila factor yukite in terms of Raila arokira na thikari ya William Ruto thikari ya William Ruto ragacaga Raila Odinga arokira hathini wa maundu ungienda kunyua cap juice na cap juice ni nduru ne koragwo i mutu nikio ikiragwo kanyamu-ini kanyamu kau ona agekiritwo cap juice ti konyuaga unyua kiria githeini na what is inside ni oda igatumukagira nda riu ni ndenda gukwira atiriri uria ciaze hana ndakwira atiriri gukoretwo na factor ya revenge from before multi-party after multi-party na post riu iria turi na tukiri twaruma mundu riu ni ndenda gukuonia ndakwira atiriri ungirora riu uria kuhana kwina kindu kirenda gwikwo the Scotch Earth Policy wathomete nyamu yo Scotch Earth Policy ri ni kweheria mundu wothe ungihota gucokaniria na ndakwira atiriri no rore ha maina it is simple and clear in Western ri twina Mudavadi riu ndio ruthie kahora twina Mudavadi na twina Wetangula wanyite yo number 2 wathie kosi twina Joho ni warikie twina Joho na twina riu speaker wa Senate Walker Rift Valley of course twina the president who has the presidency anatiguo twenda kurora itaro iria ciroragwo thiini wa ku decide who is what is and what ought to be digano wanyita riu ukirora andu acio theri ni ukuona atiriri Mudavadi ri ndaririo ona riu ndagika eno ri ni mundu umwe urataro aria mangiuka moe giti kia na no gatheti yo muthiri ona ciana rai ciatiga andu eri ciatiga Kidiki na ciatiga no na Raila ri uguo tigwereka atia eraiga ni tuguka hau woka Johori no Raiga woka thiini wa president wathie ruo landi ri ugakora Raila ari oho riu ugakora atiriri ithuĩ ndagĩka ĩno ri Gachagua nĩ ehera na enda kwĩra atiriri mutaratara nginya wa kuingata deputy president already wina constitutional lacuna ri wina kimwanya tondu maina tutingithurwo nawe we unyingate through impeachment ucoke we uthure murata waku uthure majuici ri ndekugira thiini wa electoral commission ndegũthuthurio kana ari mukora kana ti mukora we uthure mundu uri ukwenda umwire bunge ino yararire igataya ri umire ati ikira uyu you see bunge yaruta mawira meri haruta wira uria wagire ni gukorwo ukirutwo ni an independent body called IBC yacoka yaruta wira uria utari wa tondu riu ni wa oversight waiganania deputy president na waziri tondu president wa waziri akarehwo akadibetwo agacoka riu wenda kunjira gikiro kia deputy president ri gitingikoro kiganaine constitution na gikiro giake koguo kona hena gathina hena constitutional problem riu tuke haria woria gikuyu ndakwira atiriri already twina thina mubira ungihurwo first half na second na ni uthiaga break nigetha uthie second half already ri with uria ndarikia kuigwa na uria mwacambuga magatheti ri nita the goose ya Gachagua cooked warora Senate onera mwitia gukira uria retagia ki uria bunge irari no menye bunge mitaratara yao nginya ya maoni maitu matinoererwo koguo ri already there is ni narrative no already ni scheme no already ni written irakunia atiriri mwigithia wa icahari ceceni iri urathi ni cio Kimau ithabu ni iriku ria guthi cio Kimau na riu ndathikiriria hau ngithirora standard iri iu na Gachagua ni guthaithana arathaithana andu ake akaiga atiriri woi mutikehe ki ma pension riu ukona atiri already na kuria rorete ri ni gutengurwo riu ukona atiriri na ni ori gwenda aturore ithui ni twahura mubira first half na first half iria twahura ri ithui twahurithio first half ni andu matowe interest cia andu tondu Joho egwakirisha interest cia gwake Raila arawakirisha interest cia gwake tondu koti interest cia gwake ri ndangirekerire opio wa dai na ari angi tondu ni akuma kwao ndiegano wanyita
interest riu ithu twagiriru ni gwika atiriri twambe tutige andu ati siasa marathaka first half tutiathaka siasa na andu matari professionals riu tuoka tondu ri twi half time ri twire atiriri how do we do the substitution sabu na sabu ino ria tugwikira ri ni kadi itu niyo tuhithite na arungu tondu wona twekira ona wigikira kang'ata ona wikira gutiri mundu wina following nene angihota gwika ati politically so tume thiini wa political arena tuke thiini wa professional arena iwe ni ho riu ndi professional arena ri ni mundu wagiri urutite wira na thirikari mundu urutite wira na thirikari ri ni mundu wathagwo thie agatengera uma akaima na twaga gwika oguo ri ni tukurira tondu already ri andu ni meharirie gutunina politically so what do we need to do we need to ke mwena uyu ungi tuthie mwena uria utari na siasa koguo tucarie mundu wina career ya administration tuhoe twikire ekirwo hau na tugacoka tukaiga ati ria president yari kigomano gia atumia ri aigire atia aigire mutumia nena deputy we urie tondu wi hau president yathi kigomano gia atumia aiga atia nie nega hakikisha hena mutumi na gacagua ri hau no ahuraga ruhi o ria Saitoti ahurite ruhi hinde ya Saitoti koguo ri tukaiga atiriri already ni hena mundu wa kuyuria na mundu wa kuyuria riu ngirora andu acio othe ni njiguite andu aingi na tari ndiraiguire na muhu ndiraigua nginya gavana wa gwitu Susan Kihika no aragweto wathikiria ni wa iguru no aragweto wathikiria Gladys Wanga ni aragweto ndiraiga atiriri ariguo ndiraigina ni ukorwo na clip iyo tuharutire wira munene wa guthondeka Gacagu atuike deputy president of the Republic of Kenya mundu urekiraga thuti cina manete akohera kiria na gitaio uguo andu makinege na makiuga dress code ya deputy president dijega president arathia aratumiro ru thuti araikara toguo wikarite ati no athie murimo arie tondu we na thuti iria ciothe deputy president aratumite ri riu nona aingato niteguthie guciikirira kuria mathira tondu riu ri athi gwikira mathira riu koguo no tuoire mundu witagwo riri turore giti kia deputy president no okoragwo munene wa devolution twambirire na riri what entails giti kia deputy president before we mention riu giti kia deputy president ri nikio in charge ya devolution nikio kiagiriru ni kurora county zero na bia cigana in terms of share nikio kiagiriru ni kurora atiriri bia iria thirikari yagiriru ni kuririsi ri ne release agariri 15% ri yagiriru ni kuririsi atia na ne yagiriru ni kurora atiriri is devolution working or not koguo mundu uria wagiriru ni gukorwo akioya giti kiu ni mundu urutete wira na ki na devolution na mundu urutete wira na devolution ungirora andu acio othe igitaro-ini kia mauti apotigane na Wanga tondu ndaigua uyu Wadai akiuga Wadai ona ni gutuikia kiara maitho mutuigatire mundu tondu andu acio ODM nio maraigata ucoke twire ati ni mukuoya ati ni harari na agreement inaction cio nio marathaka na akiri ciake cia mukenya koguo riu ungirora mundu uri urasuiti that bill no mwetu ani wa iguru na ani wa iguru ndaroka ati atuteterege siasa inaction sense ani wa iguru onoka ndangituteterage siasa tondu atuteterage siasa already ri thirikari ino ri kwiritwo wagweta kirima ni wainuka koguo the only thing you can do and the only card you can play as a substitute ni kuruta wira ucio as a civil career person no urehe bia without kwaria haya nyitiro guo nigetha tugicokere ndiro na mundu gwitwo Magis ndenda kuga kaundu tukwamba goikiria oro hanini tu na nigetha tugicoka tuke tuinekererie ndereti eno we urenda ukuona mundu no ngaigwa kwina githure kindiki ngaigwa kwina ani wa iguru ngaigwa kwina irongoka Judas yendia Jesu ri Jesu akiriuka ri akorire Judas yeitite tuikerie na nigetha tugicoka tuke tuinekererie ndereti eno nguka na mbeca gwithukira star 317 star 317 kira katika ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe tondũ na ithano no box ĩna kĩndũ o box ĩna mbeca waya kwĩhotanĩra nginya ngiri 500 star 317 katika ciringi 70 na ngiri ĩmwe box nĩ ithano cagũra ĩmwe ngũka na mbia no ikinye nginya ngiri 500 na to nginya ikinye 5 no o box ĩna mbeca ndereti wa mĩigua atĩa tuikerie nĩ tũroka ndũgathiĩ kũraihu.
TV. Jumbo, Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summerfest 2024 and Shashamane International 40th Anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Tuane Bambai, Sin, I see you soon. Rastafari bless each and every one. You should know this by now. You're my number one girl. There is no other. Oh no, not in this world. We live together and sever we never. Want to elevate your entertainment? Then add Showmax to your DSTV subscription at a discount. Showmax is not a TV channel. It's an on-demand video streaming service on showmax.com. To add Showmax to your DSTV subscription, simply use the My DSTV app. Select Add Showmax. The app screen will display the discount you qualify for. Now you can enjoy exclusive shows and movies you won't find anywhere else. Add Showmax to elevate your entertainment. Nitanagira nanie DJ Kariz. Nanie wagare wa Macharia. O muthenya wa mwambiririo kinya gatano. Kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thainya kinya thaa thita. Itia waku turuthie. Tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Ruriri. Dire mucemanio na ndira kinya tene. Dire mucemanio na